mathire ekegwe itanariganirwo wewe na thina wa mathire uthie wethe 10% ya mathire macio uria kigongona-ini uranyita uthie utare mathire maku mothe no tiga itheru nimuga ro ni ututagiro taithi roge kuutwo taithi harafu ngari hanau na ndui kuria warutire ni no korwa utio gwa Shairoko uthia kwa Ngoma ugaikara hau ndingirutira taithi we utataithi uke go and diutare mathire maku mothe tara ciothe ciakinya 152 iwethe 15,000 wire Mwathani akuhe na 200 rea wire Jehova Ngai thirio ni ndaremwo ni newe toyo guthondekera na riu I am partnering with you tondu kigongona kia mathire ni kigongona it's an altar too giguturagia thina-ini wacenjetie thimo maita 7 riu ona ndiakura ne thimo ndiracenjirie no racenjia ni mathire we warikia kiu wambiririe kingi no menyereke ngwire o ugitiugetaga uhoro wa kumamora magongona Ngai ni arakurikiria thiini wake to magongona ramomora you also becoming a better Christian.